Hello. Muhatikano wa atumia aria mathiaga kuherwo ciana thibitari-ini wa Nyahururu ni ukunyihio thutha wa thirikari ya Laikipia gwaka wadi njeru cia motungata maya iria igukorwo na itanda makiria ma 150 niguo kunyihia thina uyu. Akiaria thutha wa guthurima mihango thiini wa mataneti njeru, Gavana Joshua Irungu augite oro mweri ciana 500 ni ciaragwo thibitari-ini uyu na nikio kurathie na mbere kwandurwo kwa mataneti ino niguo kugacirithia motungata. Ciana iria ireheanagirwo nyumba-ini ino ni kuri na nursery ya ciana icio na kuri na kuri atimia marikaraga aria mari na ciana iri in the nursery na kwoguo ni a full pledged home ya mutumia uraheo mwana ginya mwana uria araheo. Irungu ongereire ati mari na mihango ya kugacirithia motungata thibitari-ini nini cia kaunti ino na njira ya kuongerera arigitani hamwe na macini thibitari-ini ici. Tukona thieta 2-3 guku ni tukona delivery unit njega muno 2-3 na tukona itanda makiria 120 iria igukorwo iri guku na tukona nursery ya ciana iria itakinyaneire. Minister wa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Laikipia Albert Aiti ni eranire wirutiri wao mihango-ini ya gukinyaniria motungata makinyaneru ma ugima wa mwiri kuri muingi uge wake ukinyitwo baru ni ndagitari murugamiriri thibitari-ini uyu Lawrence Kamade. Iria tureta primary health care network iria twambiriirie primary health care network ya mbere ni iria twambiriirie guku Laikipia West niguo ihote kunyitithania mathibitari mau mothe as a network uguo turauga. Atongoria aya ni matarite muingi na makiria atumia aritu kuhimbiria mutugo wa guthie thibitari mahinda kwa mahinda niguo guthurima ugima wao wa mwiri hari kugiririria gutherema kwa mirimu miri-ini. Tumenyithie muingi ati health ugima wa mwiri ni uroretwo riu na nginya thiku iria igoka. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Nyambura wa Kiruba.